Haya, Mururi wa Inoro TV, no turi na ndereti irathi na mbere, uguo tucoke mukiro uri ungi tuthie na mbere na ndereti na Muriuki wa Mucoki. Mwaro ni kuriwe? Thengio muno na ithuĩ twĩthagathagĩte o wega na Professor Mukirudio Peter Kagwanja tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ marĩa mahutanĩtie na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mũno ũcio tuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a harĩ kĩũria Victor Kĩnuthia orie mũhotani amũria atĩrĩrĩ, arĩa mahotetwo rĩ ũkũrutithania wĩra nao na njĩra ĩtariĩ atĩa, na harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũteti-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi nĩ ũtũtarĩrikana mabũrũri mangĩ mũno makĩria marĩa manene ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩhanĩka. Handshake ĩrĩa yahanĩkire gatagatĩ ka Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018 nĩ yatũgĩirio mũno nĩ kĩoneka ũrĩ ũndũ mũnene, no handshake ta ici nĩ ikoretwo ikĩhanĩka o gũkũ. Ũndũ ũcio ũteithagia mũingĩ na njĩra ĩtariĩ atĩa, na kũrĩ andũ makoretwo makiuga tũgarũranie ũtongoria na ũteti witũ, mũndũ ũrĩa wahotwo atige kũhana tariganĩra kana tagĩrwo kĩene. Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ andũ gwĩtĩkĩra kũhotwo angĩkorwo hatiuma na ungumania, tondũ na andũ aingĩ moigaga wetĩkĩra nĩ ũhotirwo, ndwĩtĩkagĩra na harĩ ũici, nĩũramenya harĩ na maũndũ matarĩ mega. Angĩkorwo nĩ gĩthurano kĩrore wega, toguo ũrona gĩkĩ IEBC ũrĩa ĩraruta wĩra rĩu ĩtacenjia, gũtikoragwo na bitterness kana marũrũ maroima kũringana na gũcindana kwanyu, na raia yamũtuithania ũrĩa yoiga gũtirĩ mũndũ ũcokaga gwĩka atĩa. No ũngĩmenya harĩ kura cikungirio na tondũ ikungagio igekĩrwo hau itarĩ ciaho, icio nĩciuguga kwĩna marũrũ ma mũthemba ũrĩkũ, na nĩ ona gĩthurano gĩkĩ nĩ ũkũigua maũndũ kũrĩa gĩcokerwo gũkũ na kũrĩa ũguo, tondũ nĩ ndaraigua ahotetwo na njĩra ya kĩhoto na mũraia ndaraigua represented na njĩra njega. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ngeithi cia thutha wa gĩthurano ciũkaga nĩgetha rĩu mume njĩra ngwĩrire ya gĩthurano mũingĩre ya governing, na mũgĩathana rĩ mũndũ ũcio ũrahotire rĩ, tondũ ona kwao arĩ ona igweta rĩ no egũthiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra agĩkorwo mũrarĩ na ngeithi cia bata, na ti kuga atĩ ndagacoka rĩngĩ. No kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ũcio wathurwo rĩ akona tarĩ we mwene itũra, na nĩ harakinyĩte hau ũkaiguaga Murang'a yaũ, Murang'a yakwa, atĩ Nyandarua yakwa, atĩ ũroka Nyeri yakwa ũke. Rĩu ũkona rĩu nĩwambĩrĩirie nginya kuona tarĩ we wĩna taito ya mũgũnda ũcio ũgwĩtwo Nyeri kana ũcio ũgwĩtwo Murang'a kana kũrĩa kũngĩ. Wagĩrĩirwo kũmenya atĩ ũigĩtwo nĩ raia hau nĩgetha ũmanyitĩrĩre, na matikwĩrĩte ũingate mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe umĩte itũra rĩu ndagakorwo nĩ aratema itemi harĩa ekũhota, tondũ ithuothe tũciarĩtwo gũkũ kwa maitũ na no nginya tũngĩtema itemi. Rĩu ũhoro wa ngeithi icio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, na ngeithi icio nĩ ũkũmenya ciambĩrĩirie kũrĩa national, na ciambĩrĩirie kũrĩa igũrũ tuge 207 nĩ tuonire ngeithi cia Kibaki na Raila, tũgĩcoka 2013 tũkĩona ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Uhuru na Ruto nĩgetha tũnine mbara cia Rift Valley. Ũgĩcoka rĩu ũrona 2017 harakorwo na ngeithi cia Raila na Uhuru iria ciokire 2018 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte, na ngeithi icio cirarĩ njega mũno tondũ nĩ irehererie mathĩna maya ma history, ĩtĩ thoguo ekire, twanyuire muma, twekire atĩa. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo me thutha witũ nĩgetha twake bũrũri mũtheru, na kana andũ a Mount Kenya nĩ maikĩria Raila kana matina mũikĩria o ũrĩa gwathiĩ chapter nĩ twahinga na twahinga ngeithi icio nĩcio cia bata. Rĩu twari ũhoro wa national level, ũcoke na thutha mũno history na tũtigacoke mũno. Jomo Kenyatta nĩ athire kũgeithania na mũthũngũ na akiuga agĩkorwo we mũthũngũ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka Mũkenya, na tondũ passport na kĩbandĩ na citizenship yarĩ ya Mũkenya, ũguo mũthũngũ wetĩkĩra gũtuĩka Mũkenya na aikaranie na ithuĩ na arute wĩra ũrĩa tũrutaga na thĩkĩre thirikari, acio makĩgeithania nao na ikuru. Icio nĩcio ciarĩ ngeithi cia mbere, na ũhoro hau ndaheagwo nĩ mũthuri wa harĩa Kiambaa. Thutha ũcio nĩ acokire gũtuĩka prime minister, nĩguo coka atuĩka prime minister, na andũ mambĩrĩria na thũngũ mambĩrĩria
gwika ati kwena no marutithanie wira na ki na mundu muiru amwe ni marakari magithie Zambia agi magithie Zimbabwe agi magithie South Africa aria mari nacio ngonyumu no mundu okite guku gwiteithia na kwirimira ariki na aria angi magitigwo kundu kuriku ono muthe twina over 50,000 farmers kuku timao raikipira kuria kungi mararima na nginya Limuru na kuria kungi athungu mararima na tondu metikirire gutwika raia a Kenya na passport yaku ni ya Kenya kibande yaku ni ya Kenya ciana ciaku ni cia Kenya acio no twageithanirie thutha wa bara ya mau uguo ngeithi na thu yaku kana ura muracindanaga nake ni kindu gia kawaida na ni kindu kiagiriirwo gukwo kiho uguo na kuo kumacina-ini nyambe njokerie wakiri muri gatho ni undu wa ngeithi icio na kunyita andu acio arahotire kumacokia na mucii Nduati na aria angi tondu mari uria moyo nao na mangiteithiriria no na njoke ni mu congratulate tondu muthuri uramutiraga etagwo Mburu wa Ngugi ni muthuri murata wakwa muno na ni andaraga muno na ngakena riu mundu gwitwo muriu kioneria kiu na nikio kuona githi kuria kungi ni kuga thayu thutha wa githurano ukaga mwetikira na ati nie ndahotana uguo ni ndirathana nawe wahotwo utige githuri ati urithiaga ku nie ni menyaga ngithi wako ni ngithie Murang'a ta hindiria kuri na andu aria mathuri tuge hindu aria andu maretha kura ndingihitukira gwaku tuge ni Gatanga ndingirahotikira Gatanga itendete Nduati Nduati ndathi na kiama gia thuri ungikigwa ndi gwaku ri ukamenya thie na uru agera hau hawa ngari wa Mwaniki Kigumo agera hawa Maua haria maragwa ugathi wirite andu wako ni urathi kwamu uguo uhe mundu gitio giake asante sana regio muno Professor Ntuko tugithina mbere na guthathaura maundu maya guku studio no turaikara tugithamathamaga tugakuruta muno wa ndereti tugatwara mukiro uri ungi wa studio tugatwara matura-ini matiganite ndia tugutwara mukiro uri ungi wa studio tumenyithio na Winrose Wangui mwena uria egututwara Thengio muno Muriuki wa Muchoki mukiro yungi ni ndahota gukorwo ngikinyira Waweru wa Nyambura uria nake ukoretwo ambite kambi kuria nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas of Kenya kuria riu ni ceceni nene ya utari wa kura na no kumaumira magiturwa kia o president megukorwo makianirirwo hindi ria IEBC megukorwo riu marikania na utari wao wothe Waweru wa Nyambura aramenyithia arena mugeni ari nake tukunyitanira imwe kwa imwe tondu mugeni wake ndagikeno ni arikitie gukinya hau urona ikarite Waweru wa Nyambura ndiramenya mukira waku worio kana wo motho Nderitu ni ikarite handu hau mwaro ni kuriwe niguo waranirie nake Thengio muno Winrose Wangui mbere atoranirie na registrar wa ciama cia uteti Nderitu ngwamba gugutariria mamwe ma maundu maria marathi na mbere na kumira hwaini wa umuthi ceceni-ini nene ya guturaniria moimirira ma giturwa gia president ya Bomas hwaini wa umuthi tukuona muikariri giti wa commission ya IEBC Wafula Chebukati akioya ithenya riake ta murugamiriri wa githurano kia giturwa gia president na niambiririe thabari ya kumemerekia moimirira makuma ceceni ciothe cia icigo cia obunge cia gutarira kura na hwaini wa umuthi atutarire ceceni imwe ya Webuye ya irathiro kuria twira ati ni amukirite moimirira maria maroiga ati uria wamukirite kura nyingi ni William Ruto uria wamukire kura 16,412 aumo thutha ni Raila Odinga uria wamukire kura 13,720 aikorwo ni ukoretwo ukirumirira umemerekia witu guku Bomas ni ngoretwo ngieherera mutaratara wa kumenyithia andu moimirira mahana atia tondu ndirendaga twambiririe thabari ino tutaririe muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV moimirira toria maranirwo ni IEBC no ti honge ingi o ciothe noguo ni kuga ati twambiririe na gicigo giki kimwe kia obunge tuguthie uguo nginya turikie icigo ciothe 290 igukorwo iri thabari ndaihu irabatara wetereri wa mwanya ona gutuika akenya maroiga ati ni meharirie thabari iyo amu thabari-ini o iyo
icigo 10 nicio cirikitie kurehe moimirira macio guku Bomas of Kenya. Twina gicigo kia obunge kia Webuye ya irathiro na moimirira makio ni marikitie kuhitukio, no riu maria marathi na mbere na guthurimwo mbere ya manirirwo ni ma Oljororok, Baringo ya gatagati, Ramu ya irathiro, Ainabkoi, Yata, Kathiani, Gatundu ya muhuro, Dia na Kagundo. Registrar wa ciama cia ũteti, karibu sana Inoro TV. Thabarĩ-inĩ ya gweterera moimirĩra, niki urera ni utarani uriku ngirutira a Kenya makiria wigie wetereri tondu niguo andu matari naguo kahinda-ini gaka? Thank you muno. Gwiciria wambiriria na kuga ati IBC ta ithaa rimwe rihituku ni hindi manirira kura cia mbere cia kuma Webuye East. Wega nigetha Akenya mahote ku understand ni kumenya niki gikoragwo gigithi na mbere nigetha merwo meterere. Kura yarikia gwiki mundu arikia gwikia kura ri na inuka ri undu ria wa mbere uhanikaga gituo kia hinguo ri ni gutara gwa kura na kuihuria fomu. Tarure ketuge kura ya president fomu ikaihurio na gituo-ini kimwe ri guhuragio fomu cia iturwa ithathatu uguo cikamba igatarwo cia president, igatarwo cia governor, igatarwo cia senator, igatarwo cia mubunge, igatarwo cia mubunge mutumia na igatarwo cia MCA. Fomu icio ciothe ikaihurio. Ciaihurio ri mutari uria ugutaranga ri athiaga gituo kia mbere kia returning officer wa constituency. Returning officer wa constituency niwe wambaga gutara kura icio ciothe, akamba gutara cia andu othe iria ciumite ituo-ini. Uguo returning officer ucio akoragwo na wira munene muno agikarikia ucio wa constituency, agatara cia governor o uguo igutaritwo hau, agataraniria riu cia governor kuma ituo iria ciukite, acoka agataraniria cia senator, agataraniria cia women rep, agataraniria cia mubunge, cia MCA. Na MCA ti umwe, ni wamenya constituency umwe no ikorwo na MCA kinya 12 niguo reke tuge ta Kiambu no ikorwo kinya constituency 12 aikarikia no ikorwo imwe ikorwo na constituency imwe na ward ta 5 6 7 riu constituency imwe ikarikia gutania county ri ikire constituency nyingi. Tari constituency iyo igikarikia gutaraniria returning officer cia gikarikia gutaraniria mathabu macio mothe ni mathama agutiki mathama maingi muno na agent me hau ni maroria ciuria kuri angi maranegena kuri presiding officer tigirwo ni kugeire kaicio. Returning officer cia gikarikia gutaraniria mathabu macio mothe ihinda ni rio ikaga rinene. Returning officer cio ma hau ri atanoka Bomas akwamba atware kura cia governor na kura cia women rep na kura cia senator pale iria taraneirie ambe atware county. Taru gitu atiriri kuria constituency yo yuma headquarter ya county irio handu haraihu uguo agikauma constituency yake athie county no thabarĩ acoke riu atiga kura icio na atige acihitukiria mutaratara nigetha cietikirwo ni returning officer wa county ri no nginya atige acihitukiria mutaratara atige ni ciatarwo ni ciaingirio fomu icio ni ciaingira wega na returning officer wa county ni atikira fomu ciake riu acoke ume arikia gwika uguo maundu macio mothe ri wa mbere menye atigire gwake atanathi county ri atigire kinya atangatha muhotani wa MCA othe aria mauma rungu rwake acoka atangatha muhotani wa giti kia bunge atiga cio riu magi celebrate na atiga igakinya mathanduku nigetha kura ciake ciothe iria agithondekanitie nigetha gutigakie kindu gikura na